Nĩ tabarĩra ya Kenyo na ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa taũni ya Thika kũrĩa tũcemanĩtie na mũthuri wĩho mũrathime na njĩra ya mwanya, ena kĩheo kĩa mwanya na akoretwo akĩendia marigũ. Nĩ mũthuri wĩna wathe no akoretwo akĩũrũra gũkũ taũni-inĩ ya Thika akĩendia marigũ, akĩendia indo ingĩ. No ũmũthĩ ndacemania nake akĩendia marigũ, nĩ haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtwĩra hihi wĩra ũyũ akoretwo akĩruta na njĩra ihana atĩa, nĩ ateithĩkaga naguo na hihi ũkoretwo ũhana atĩa nginyagia ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenyo na Kenyo. Kĩroko gĩa thaa igĩrĩ nĩguo Daniel Kamũrĩ akinyaga taũni-inĩ ya Thika akambĩrĩria kũhungura mĩena ĩtiganĩte taũni-inĩ ĩno akĩendagia marigũ na thwiti kũrĩ agũri matiganĩte, wĩra ũrĩa arutaga aikarĩire wheelchair, itanya rĩrĩ kwĩyethera ũboco hatekũmakania atĩ nĩ arĩ wathe. Ona gũtuĩka no ngĩenda ĩgĩtukanagia na tũindo tũngĩ tũtarĩ haha, ndokĩra rũcinĩ ndĩharagĩria akiumagara gũthiĩ gũcaria marigũ. Ta rĩu ndagĩka ĩno ngũkoretwo ndauma gũcaria marigũ kũrĩa ngĩgũraga. Ogĩteretanga na Daniel Kamũrĩ nĩ arandarĩria ciĩgiĩ mbeca iria athondekaga harĩ mũthenya ũmwe kuma biacara-inĩ ĩno na kana nĩ ihotaga kũhingia mabataro make. Gũthigia andũ arĩa mahana tondũ namo wahota gũthiĩ ũkore he hĩndĩ marigũ me mathaka na kwĩ hĩndĩ matarĩ na mbica ĩrĩa ĩrakenia andũ. Ũguo nĩ nyendagia kuma 300, 400 na rĩngĩ nĩ ngwendia na 500. Mbeca itikĩiganaga tondũ itiganaga, ndikiuga atĩ nĩ cinjiganaga, no rĩrĩ nĩ ũhotaga gwĩteithia na njĩra ĩyo. Aba wendia hau ndona tahe mũndũ kĩenderia hau. Ndĩ na customer. Mwena mũthuri wa kũrĩa twĩroragĩra. Daniel Kamũrĩ arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 18 akiuga nĩ wĩra ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko o ta mawĩra marĩa mangĩ. Njuge ũrĩa mathĩna tondũ nĩ ũrathiĩ kũigua akorwo nĩ hĩndĩ ya kinya ya mbura no nginya tuonane nayo, nĩ kinya hĩndĩ ya riũa no nginya tuonane nayo. Ona ningĩ ona kuma ona ngĩgakinya mũciĩ nĩndĩrabatara moteithio maingĩ mũno, no rĩrĩ macio mothe no ũndũ ũrĩa ũrangia rĩ nyonaga Ngai nĩ athiaga anjehereirie mathĩna macio mothe. Mwanjirũ niĩ nĩ nyendaga gũkũhikia. Oho Kamũrĩ nĩ mũini wa nyĩmbo na no athũkũmaga kĩng'otore kũhetũkĩra taranda yake ya ũini rĩrĩa etwo akaine thĩinĩ wa magongona matiganĩte. Kenyo na Kenyo cioyanagĩra nda na nokĩo rĩu niĩ ndĩragĩkena nĩ ũndũ wa Inooro TV. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.